so maundu mara ndakoretwo ngigerera ni kuona ndiragĩa na breakthrough ya muturire. Okay. Ngacoka ngona andu arĩa metĩtwo rĩtwa rĩakwa thĩinĩ wa extended family, especially mwena wa maitũ. Kimani akuaga prematurely. Okay. So no ndare ciana cia brothers ya maitũ igĩrĩ. Brothers ĩrĩa maitũ Kimani nĩ akuire. Kamwana kanini akĩrathwo nĩ njũkĩ agĩkua. Atekĩrathwo nĩ njũkĩ? Na niĩ ndarathirwo nĩ njũkĩ samwatũ ũmwe ndĩ kana kanini. No ndiagĩkuire. A swarm of bees izikorwo ciũmbĩrĩire handũ mĩtĩ-inĩ. Ũcio arathirwo nĩ njũkĩ agĩkua? Ũcio arathirwo agĩkua. Njũkĩ nyingĩ? Njũkĩ nyingĩ ge kana kanini. Okay. Otherwise nake Kimani ũngĩ wa another elder brother wa maitũ. Nake ũcio nĩ akuire. Okay. Na ũrĩa akuire ngĩigua akuire nĩ ũndũ wa HIV AIDS. Okay. Alafu Kimani ũngĩ wa sister ĩngĩ ngũrũ gũkĩra maitũ. Onake nĩ akuire na agĩkua ndaiguire akua nĩ HIV AIDS. Okay. So rĩu nani mũtũrĩre wakwa ngĩkũra nĩ acio Kimani erĩ makuĩte nĩ AIDS. HIV AIDS, yes. Okay. So yes. Alafu nĩ njigana ũguo njigana nĩ ndarota ndĩ primary school. Ucio kĩrĩ roho mũru mũno wa kũrota kũrĩa waumire. Ndarota ndĩ primary school na ngokĩra ndakarĩte mũno. Ona mũthenya ũmwe ngĩthiĩ ngĩũria arimũ aciĩrĩ arĩa mathomithagia primary school. So ndakorire mwarimũ ũngĩ wĩna cukuru yake na arũnga ngĩmũria inyuĩ nĩ muonaga ũrĩa gũthiaga na mbere thĩinĩ wa primary school ĩno tondũ ona Sonia nyiki harĩa angĩ makorwo Mike perform wega. So heno mwanake wa performaga wega mũno. Let me just tell you a very sad story. Na mwanake ũcio arakuire last week. Narĩ mwanake mũũgĩ mũno. Niguo. Na arakuire last week. So rĩu ndiamenya kana thĩno ũcio no arĩ thĩinĩ wa primary school ĩyo. Na hĩndĩ ĩyo Gip still anyitĩte ta 7 ĩrĩa ya mbere yakoragwo ĩkĩnyita 36 point. Anyitĩte 36 points no nĩ akuire. Okay. Ũrĩa wekire kĩgerio thutha wakwa tondũ niĩ ndarindire primary school class 8. I think I was number 2 in the whole of our that time is sub county. I should say sub county currently. So ndari number 2. Okay. Na nĩngereire maũndũ maritũ. Na reke ũrĩa wekire thutha wakwa. Nake nĩ akuire. Ona. So ngona na primary school ĩyo rĩ kwarĩ na thĩna. Reke ndĩmwĩre. Niĩ ndathiĩ gũkoma. Niĩ ndonire na ũndũ wa kũgũrũrio na kĩroco. Ndaigire mwaki woka. Mwaki wa utakaso woka. Wathi gũkoma. Ndaiguire mwaki woka. No kĩrĩkia. Na ngĩigua nĩ ndatakasi. Na ndokĩra ndaigua ta ngumbĩkĩtwo riko rĩa makara. So nĩ mwaki ũracina biũ. Nona ndaiguire ũrĩa ũngĩikio mwaki-inĩ ũcoke ũrutwo. Ũrĩa ũraigua rĩu nginya your skin. So arafu ndakomakoma rĩ ningĩ ngĩrĩota kĩroto kĩngĩ ngĩigua ngĩonio na kĩroto rĩngĩ. Ngĩonio nginya nĩ wanjohire ndĩ primary school. Tondũ nĩkuo wohetwo. Ona ndĩmũgwecerĩtwo no ndikũmũgweca. Na ngĩonio mathire kwa mũganga makĩruta njogo. Ala nĩguo ndũgeke atĩa? Na ngĩona nĩ amenya ndohorwo. No kĩroto-inĩ kĩu. Ndiuga nĩ kĩroto kana vision. Ngĩona nĩ amenya nĩ ndohorwo. So ndo nake njĩra atĩrĩ usiniseme. Yes, korotia Murata wakwa wĩ mwega. Niĩ ndĩ mwega mũno. Marĩtwa makwa njĩtagwo SYMO. Karibu sana. Ndakũnyita ũgeni gũkũ gwitũ mĩtambo-inĩ ĩno itũ kana YouTube channel-inĩ ĩno itũ kana TV-inĩ ĩno itũ SYMO TV, SYMO official. Na ithuĩ nĩ tũkwendete mũno na ngwĩraga ũkeigua wĩ harĩa hagĩrĩire. Na karibu sana mũthenya wa ũmũthĩ. Na wakĩrora nĩ wona nĩ nyitĩte ibuku rĩ haha. Ũmũthĩ ndĩrenda gũtuĩka mwarimũ wanyu wa kũmũthomithia rĩandĩkĩtwo Smart Composition English Demystified Samples of Class Composition Items of Merits. Haha twĩna proverbs, vocabularies, idioms, phrases. Na nĩ ngũkorwo ngĩgerera gũkũ ũguo. No tũtanathiĩ mũno rĩ ndĩna mũthuri wa njerera na mũthuri ũyũ rĩ nĩ follower wakwa mũnene mũno na nĩoneire Ngai kũndũ gũkũ through
atungatĩri rĩa ngoretwo ngĩrehe gũkũ tondu he kaundu gakoretwo gakimugia muturire-ini wake na through kugerera mutungatĩri umwe gikora ni athie na ni ahoerwo na undu uria wamurumagirira ugithira na ni agukorwo agitutariria uria gwathire na mbere na uria acemanirie na Ngai na bado ni gugutariria uhoro wa ibuku riri ndari nyita uguo tondu ni nyendaga mugateithika arata akwa inyu mwina ciana candidates na nijue ni ndiroragirwo ni aciari inyu mwina ciana cia class 8 and form 4 not on a candidates mwana wothe winake tondu ni muti unoragwo riria wikiria muti urungagwo riria wi muigu uguo ona ugikorwo wina mwana wi form 1 form 2 ni wega kumurunga o tene ni tene ati by the time arathie gutuika candidate mathomo make kana hihi maundu maria agithie gwika kigeranio agakorwo well prepared riu nie kira giatuma nyite gaka ni tondu ni ibuku ria composition na ni njui ni rigiaga ciana na ni njui hena ciana cigana ona njui ciri huthirite na cigakorwo cigiperform wega muno makiria na ndauga ni nguka haha niguo tukorwo tugiteithania na muthuri uyu tondu ari ona maundu maya mega agukorwo agigutarira to riri hena nginya mabuku maingi muno haha tugukorwo tugikwira uhoro wamo no ni ngwenda nyambe njigue kana wigue testimony yake wigue uria Ngai amwikire tucoke riu tuthie tukinye hau hangi muthuri Murata yes ugwitwo Kimani yes kwero atia ni kwa muno SYMO yes ni wakinya guku ni ndakinya guku kwanyu guku kwa SYMO TV yes thank you muno riu ri ngwenda urore kamera imwe haha niguo ukorwo ukigeithia andu aya maratwirorera yes na wakimageithia ri tucoke tugithie na mbere yes athikiriria ni ndamugeithia tugethenere cia riera-ini njitagwo Samuel Kimani wa Ng'ang'a na ndimwitikia nijitikitie ati Jesu niwe muhonokia witu na ngamwitikira thiini wa ngoro yakwa ni mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa ndaiga jerere SYMO muthenya wa umuthi tondu ni ndeithikite muno kugerera SYMO TV ngirorera YouTube ni ndacamanirie na channel yake kana ni ndonire channel yake na ngicoka ngiona ahunjia me thiini wa channel iyo marahunjia uhoro mwega na ngianjirie kumarumirira na guthikiriria ndeto iria marahunjia na uhoro uria mahunjagia ni ndaiguire wahutia muno tondu ni ngoretwo ngigerera maundu maritu na maundu mekiriga na riu nderorera muhuci umwe ugwitwo Apostle Hezekiah Ndura Warwingi ngigua ndumiriri iria ari nayo ni kundeithia niguo na ngikiuga ngimucerere kanitha-ini gwake na ni ndeithikite thank you so much otherwise ni muci gwitu kuria njiarirwo ni kuria itura ni kuria Rally constituency ni iriku ni iri muru wa bati hau gatagati ka Rimuru na Kimende okay hau niho njiarirwo itura ritagwo Githuya ngathomera cukuru wa Gituamba primary school ngacoka ngathomera Kiambu high school ngathomera Egerton University ngacoka ngomboka ngathie murimo ngathoma hanini ngacoka na ndagicoka ngikiambiriria company yakwa itagwo Paul Comfort Logistics okay no riu tutanaria uhoro wa Paul Comfort Logistics ni ngwenda kuga ati ni ngenetio muno ni SYMO TV niguo na hunjira makoretwo magika thiini wa SYMO TV niguo tondu ni ngiuga muhunjia ni arahunjira ndeto njega ni nyenda ngathie ngamucerera na ndagikioire makinya ngithie ngicerera Apostle Hezekiah Ndura Warwingi niguo na ni ndeithikite niguo au horo wa gukura gwakwa ni ngoretwo ngigerera maundu itahota ku understand okay na ndacerera Apostle Hezekiah Ndura Warwingi ni ni amenyithirie haria thina uri ona ngokorwo no ndakiwonaga niguo ni maundu ta mariko wakoretwo ukigerera sau maundu maya ndakoretwo ngigerera ni
nĩ kuona ndiragĩa na breakthrough ya mũtũrĩre. Okay. Ngacoka ngona andũ arĩa mecĩtwo rĩtwa rĩakwa thĩinĩ wa extended family, especially mwena wa maitũ. Kĩmani akuaga prematurely. Okay. So no ndare ciana cia brothers cia maitũ igĩrĩ. Brothers ĩrĩa maitũ Kĩmani nĩ akuire. Kamwana kanini akĩrathwo nĩ njũkĩ agĩkua. Atekĩrathwo nĩ njũkĩ? Na niĩ ndarathirwo nĩ njũkĩ ta mwatũ ũmwe ndĩ kana kanini. No ndiagĩkuire. A swarm of bees izikoragwo ciũmbĩrĩire handũ mĩtĩ-inĩ. Ũcio arathirwo nĩ njũkĩ agĩkua? Ũcio arathirwo agĩkua. Njũkĩ nyingĩ ge kana kanini. Okay. Otherwise nake Kĩmani ũngĩ wa another elder brother wa maitũ. Nake ũcio nĩ akuire. Okay. Na ũrĩa akuire ngĩigua akuire nĩ ũndũ wa HIV AIDS. Okay. Alafu Kĩmani ũngĩ wa sister ĩngĩ ngũrũ gũkĩra maitũ. Onake nĩ akuire na agĩkua ndaiguire akua nĩ HIV AIDS. Okay. So rĩu nani mũtũrĩre wakwa ngĩkũra nĩ acio Kĩmani erĩ makuĩte nĩ AIDS. HIV AIDS, yes. Okay. Yes. So nani rĩu ngĩkũra ũguo nĩ ndonaga especially ndarĩkia form 4 ndaingĩra university. Ndaima university. University wathomera kũ? Nathomera Egerton University. Egerton University. Njoro. Ndĩkĩthomera no hau kĩhingo. Nĩ ndĩkũĩ. Gwitũ rĩu nĩ hau. Ndĩkũĩ mĩena ĩyo Ng'ondu, Ndefo, Njokerio, everywhere. Ũguo uma university nĩho kũndaragĩria. Rĩu ndaima university nĩ ndagĩthiĩ na mbere na gĩthomo. Ngĩthiĩ gũthomera international trade Mũrĩmo. So no rĩu gacagaca-inĩ icio ndĩ university na after university. So na nĩ ndacokire ngĩona nĩ ndakoragwo ngĩona nĩ ndĩrahota kũ-relate na tuge na andũ aja raithi mũno ta airĩtu. Ũguo harĩ kĩũmbani. Ndona makĩnũmĩrĩra mũno. So na ndakoragwo ndiatĩka ũhoro ũcio na ũritũ. Okay. Rĩu ndakĩonaga no tarĩ normal friendship. Okay. Na rĩu ũguo mũrarirĩti nĩ mũrakorwo mwĩna maũndũ mangĩ kana? Mbere-inĩ tũtiakoragwo twĩna maũndũ macio. No he hĩndĩ ndagĩthire ngĩkĩgwa magerio-inĩ mbere ya kũhikania. Okay. Na ngĩgetharia ona ũmwe. Mehia macio metagwo motharia kwaria ũhoro wa ma. Na rĩu ndĩrakĩhoka ndĩrakĩrĩria andũ ahonoku na macarĩ ahonoku. Andũ ehia na macarĩ ehia. Niguo. Rĩu ningĩkorwo ndĩ ũmwe arĩa marĩ andũ ehia. Niguo. Rĩu nĩ ndakĩonaga ngĩkĩrũmĩrĩrwo nĩ andũ aja. Niguo. Nĩ airĩtu tũrarĩ easily. Na itahikanĩtie ngĩkamehia motharia. So rĩu ũhoro ũcio arabu no after na ngĩrira. Na ngĩcoka ngĩhikania ndacoka Kenya ngĩhikania. Na mũtumia wakwa ena twana tũtatũ. Gloria na Paul na Filana. No gatagatĩ-inĩ kau no ndonaga still ahiki makĩnũmĩrĩra. Na rĩu no ndiamenya nĩ kĩrumi gĩa ũtharia. Rĩu nĩ ndagĩcokire ngĩona ona ndĩ kĩhiko-inĩ nĩ ndaumire nja ya kĩhiko. Na ngĩũka ngĩra mũtumia wakwa akĩndekere. Na gũgĩcabu kũrĩa gwacabukire. No kĩhiko gitũ gĩtiaharaganire. Rĩu Ngai no agĩteithirie ngĩgĩcokanĩrĩra na tũgĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre. No nĩ ngwenda mũthikĩrĩria ũmenye atĩ ũngĩona maũndũ ta macio we wĩ mũhonoku na ndũrenda gũikara ũkĩhagia, no nĩ wekora thabarĩ ya kerĩ nĩ ũrakora wĩ mehia-inĩ ta macio ndehĩtie. Tũmenye hau hatikoragwo he haika, hena ũndũ wĩ thutha wa mehia macio. Na kĩu nĩ kĩrumi gĩa ũtharia. So he ona pastor manjĩraga we wĩ na roho wa ũtharia. No kĩndũ kĩa kĩama rĩu ngwĩciria ũrĩa makĩonagio. No rĩu mũndũ pastor anjĩra ũguo kana mũhunjia anjĩra kana mũnabii anjĩra ũguo rĩ, rĩu ũrĩa ngũruta rĩ ndanjĩraga ũrĩa ũkũrutwo kana ndandeithagia kũũruta. So hamwe na ũguo nĩ ngugĩte
nä ndonaga kwina ndina uhoro wakwa wa kugia na breakthrough muturire-ini na ngicoka ngimenya iyo ni spirit ya limitation kirumi kia limitation na kirumi kia limitation ni kirehaga poverty thini wa muturire tondu ndurahota ku breakthrough wingire kirathimo-ini giaku so na nä ndonaga uguo nda study ndathoma uhoro wa family itu ngona hau niho makoragwo niguo aciari akwa makinyite hau brother ciao nä limited ngiona kwina spirit ya limitation, spirit of poverty na premature death ya kimani so riu macio nimo maundu maria mathinagia alafu nä njigana uguo njigana nä ndarota ndä primary school ucio kiri roho muru muno wa kurota kuria waumire ndarota ndä primary school na ngokira ndakarite muno ona muthenya umwe ngithie ngiuria arimu atiriri aria mathomithagia primary school ndakorire mwarimu ungi wina cukuru yake na arunga ngimuria inyuĩ nĩ muonaga uria guthia na mbere thini wa primary school ino tondu onaga ona Sonia nyiki hari angĩ makwa mic perform wega so heno mwanake wa performaga wega muno. Let me just tell you a very sad story na mwanake ucio arakuire last week nari mwanake mugi muno niguo na arakuire last week so riu ndiamenya kana thino ucio no ari thini wa primary school iyo na hende yo gap still anyitete ta 7 ire ya mbere yakoragwo ikinyita 36 point anyitete 36 points no ni akuire uria wekire kigerio thutha wakwa to ni ndarindire primary school class 8 I think I was number 2 in the whole of our that time is sub county I should say sub county currently so ndai number 2 na negereire maundu maritu na reke uria wekire thutha wakwa nake ni akuire nona so ngona na primary school iyo ri kwari na thina ni akuire ari murata wake ta Godfrey ari murata wakwa muno no ni akuire nake nona rigora mara ka number 1 they were dying so riu na aria matongoragia riu nani ndiraro saigo so the primary school primary school all the time ona ndi muthuri ngona njikirite Kinyatha ndi class 8 ndi class 7 ndi ku compound riu ndarikagwo ni uhoro ucio muno riu ngikora arimu ngimore thukuru ino ni gwakwa kwina arogi mwarimu ucio anjuririe ati ni nikiona ata ndagigwikiria undu ngimira ona no ndionaga uguo no ningiri thukuru ino ri cine akoragwo na arogi matendaga andu mathie na mbere matendaga ciana cia kuiteithike so riu macio nimo maundu maria ndageragira na sai uhoro ucio wa kwiona mundu primary school ni kuonania no hero spiritually with primary school na do breakthrough in life it is almost impossible ukirota iroto ta icio kurota with primary school kurota with secondary school ona kurota with university it is very almost impossible kugĩa na breakthrough ya muturire so riu ngwĩci ndatariria uhoro wa kirumi kia giotharia kiria kia andu magirira na kirumi kia limitation riu ngirorera SYMO TV niguo ndonire Apostle Hezekiah Ndurabarũingi niguo na no nyonete Apostle Mary Gasemi niguo na ni message iria menayo ndaigua ni rahutia ri ngioya ikinya ya gucera Apostle Hezekiah Ndurabarũingi niguo na ndakinya kanitha-ini ri tugia na fellowship ikigeithania ta a visitor niguo na ngicoka ngiinuka niguo riu ndainuka ri uhoro wa megagania ri ni ndi ndonio root cause ya mathina ma muturire wakwa ndi kanitha iria ingi no ndathie mucii ri ndathie gukomora uguo ri Ngai ni a nguriirie haria thina ri na undu wa kiroto ukirota ngirota na riu ngionio mehia meri ndi namo na no mwaka ndi ma confess niguo aikorwo ni ndirenda utakaso gutakaso ni Ngai niguo na ngimenyithio ni mariku ngimenyithio ni utharia mbere ya kihiko na utharia thutha wa kihiko ngicoka ngionio so gu confess uga mwathani njohera niguo ngirwo njoe sacrifice niguo na ngionio ngi ni mbeca cigana ndonio 50-50 ngĩihũria 50-50 nĩkĩ
so ngioya sadaka nditũ mũno yarĩ nditũ rĩu ndiamenya wonirio kĩ haswa rĩu ndonirio ũtharia ndĩrauga sacrifice ĩno onio sacrifice ĩyo ndonio 50-50 rĩ rĩu niĩ hakwa meciria-inĩ rĩ ndatikire nĩ 50,000 okay ũguo nĩguo ndaigire conviction so no rĩu kĩrĩa ndarĩ nakĩo mũhuko rĩ ndarĩ na 30,000 okay rĩu ndathire ngĩruca 10,000 ũrona no tumĩte 50-50 nĩguo nona so rĩu apostle akĩhoera okay fine well ndathire ngĩconfess mehia macio okay kĩgongona-inĩ mbere ya kanitha yothe ndaugire atĩrĩrĩ kaĩ andũ aya ona makĩigua ũrĩa ngĩkĩrĩ mwĩhia rĩ mekũndwara ku hatirĩ kũndũ mangĩtwara ngiuga nĩ ngũ-confess kaĩ mekĩte maũndũ maigana ngiuga nĩ ngũ-confess na ngĩ-confess na ngĩũria apostle nĩ onyende ũhoere ũbunjĩre kĩrumi kĩu nĩguo so ahoera na niĩ ngĩigĩrĩra kĩ sadaka ĩyo ya 10,000 kĩgongona-inĩ na reke ndĩmwĩre ngĩcoka ngĩmwĩra atĩrĩrĩ na ndũraga ndocaga ndĩ primary school rĩu nĩguo nake augire atĩrĩrĩ na wale waliapa ya kwamba acha usome hautafanikiwa maishani nimevunja hiyo laana yao tondũ no kone andũ mehĩtĩte na niĩ so ngĩigua ndakena mũno okay ti gũkĩmwĩra ũrĩa ngĩkĩrucaga no rĩu nĩ ũrĩa ndaiguire ndaceithio ngĩcoka mondo ngĩruca 10,000 ngĩtia gũkĩbunja spirit of limitation nĩguo reke ndĩmwĩre niĩ ndathiĩ gũkoma niĩ ndonire na ũndũ wa kũgũrĩrio na kĩroco ndaigire mwaki woka mwaki wa utakaso woka wathi gũkoma ndaiguire mwaki woka no kĩrĩkia na ngĩigua nĩ ndatakasi na ndokĩra ndaigua ta ngumbĩkĩtwo riko rĩa makara so nĩ mwaki ũracina biũ nona ndaiguire ĩto ũrĩa ũngĩikio mwaki-inĩ ũcoke ũrutwo ũrĩa ũraigua rĩu nginya your skin so arafu ndakomakoma rĩ ningĩ ngĩrĩota kĩroto kĩngĩ ngĩigua ngĩonio na kĩroto rĩngĩ ngĩonio nginya nĩ wanjohire ndĩ primary school tondũ nĩkuo wohetwo ona ndĩmũgwecerĩtwo no ndikũmũgweca na ngĩonio mathire kwa mũganga makĩruta njogo ala nĩguo ndũgeke atĩa na ngĩona nĩ amenya ndohorwo no kĩroto-inĩ kĩu ndiuga nĩ kĩroto kana nĩ vision ngĩona nĩ amenya nĩ ndohorwo so ndona akĩnjĩra atĩrĩ usiniseme aya ũrĩa wakuohire ndona akĩnjĩra usiniseme na ni Murata twali ndugu nake haya kijana alikuwa mjanja lakini tulikuwa marafiki sikuwa nafikiria marafiki wanaweza fanya kitu kama no lidika kwa mwana social nali mwana munyinyi ile amenya ile maundu maya ku hivi no renyo na gacari no agahi asiari ndona asiari mamweta yurehe kindu kia ndwaya indo cia ndwaya so ungiona atĩrĩrĩ arĩa mathomire mbere yakwa toni na brothers ciarĩ mbere yake nona arĩa mathomire mbere yakwa na mabiure kengwire SYMO tariu ũrĩa wahĩtũkire number I think number 1 number 2 arĩ mekire mbere yakwa mwanake ũcio netagwo Newton Murata wakwa mũno arakuire last week but nĩguo arathikirwo sona ũrĩa watongoretie hĩndĩ yao etagwo Jenga Fred and 36.8 yothe mwanake ũcio nĩ oragirwo nona niĩ nĩ njũĩ harĩa ngĩrĩ tondũ form 2 niĩ nĩ ndakuaga reke injigi ũguo kĩũndũ kĩanyitire ndĩ form 2 niĩ ndakua ndĩ form 2 tondũ ona ngĩgwa a black hole pawe ngĩkanjokia haya ũcio kando kanda ĩrĩa ekire etagwo Godfrey nake aperform anyitire max iria ndanyitire ũrĩa wekire the year after I had the year that followed our KCP nake agiperform wega muno nake ngwire Godfrey ni akuire onake Godfrey ni akuire rĩu nĩguo ndaigacĩrĩrĩ cukuru ĩyo rĩ yarĩ maũndũ macio ma kawaida mathiaga na mbere maũndũ morogi kũrĩ andũ mohanaga na nĩo na mũndũ hoga ikirio roho fulani ogo no urefi agathi gakuona urefi ta Newton arakwire ni urefi arakwirira ngara
akorirwo gwĩ Seugaro sona acio angĩ nĩ kũragwo ũmwe akĩũragwo ũcio Godfrey after me nake ũcio oragio na witchcraft so ndũngĩrĩo nĩ mũndũ atia kumia thaa 7 ũgĩkinya thaa 10 nĩ ũkuire. So that is witchcraft. Niguo. Kana sorcery, whatever the case. Nani nĩ njũĩ ndĩ form 2 nĩndamathi magai akarega nani. So na rĩu so no rĩu ndacemania apostle wa rũingĩ ahoera mwĩrĩgĩ kama na murege nĩ ndonire nginya no wanjohite ndĩ primary school na no ndĩmũgwece rĩtwa na ndonire nĩ amenya nĩ ndohoka kĩoki sona na Ngai nĩ andeithĩtie nĩ njiguĩte ndĩ free nĩ ndona mũcũrũ ũkĩagĩra mbeca nĩ ndona iciraingĩra mũno makĩria na ndĩrakenera Ngai biacara nĩ ĩrathiĩ na mbere wega niguo. So rĩu ona no ndagĩthire kwa apostle Mary Gacemi na Ngai ndĩmwĩre namenya rĩngĩ tũthiaga kũmenya mũhunjia ũraria ndeto cia magegania ũyũ rĩ aumĩte kũ niguo ndathiĩ ndona wĩra ũrĩa mũtumia ũcio arutĩte ma ona ndũngĩ ndiũĩ nĩ ehunjia igana arũme marutĩte wĩra ũcio niguo tondũ ũngĩona cathedral ĩrĩa yakĩtwo nĩ mũtumia ũcio no ta kanitha ici cia independent church cia ihiga ici cia tene gatene kidogo niguo ndaro kũrĩ Ũthaya ndathire nginya Ũthaya ndaumire kuma Mĩrũ nginya ngĩthiĩ nginya Ũthaya so njikaraga Mĩrũ na wĩra ũrĩa ndonire ũrutĩte mũtumia ũcio arabu waingĩra ũguo waingĩra kanitha ũraigua presence waigua an open heaven niguo na ndacoka mĩciĩ ndakoma ndaiguire nderwo atĩrĩrĩ the presence of the Lord has come upon you so nĩngeneire Ngai nĩ tondũ wa SYMO TV niguo channel ĩyo yaku na wĩra ũrĩa nĩ ũrateithia andũ aingĩ mũno no ũkorwo ũtakũria raici thaa ici no kũrĩ andũ aingĩ me macinani mateithĩkĩte mũno niguo rĩu hamwe no guo ngĩkĩendagia mabuku niguo kana nĩ ũnona sada gĩcarĩrio kwagĩrĩire watarĩria ndakĩaria na ihenya mũno watarĩria wega mũno na nĩ ndamaka na nĩ ndona rĩu rĩ ngũria atĩrĩrĩ tondũ menye twĩna ciana no ũrĩa ũtarĩ na ciana no akũgĩa nĩguo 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 rĩu ciana citũ tarĩu no igua ũrĩa rauga thukuru ĩyo wathiĩte we nĩ kuohohe na ciana irauma kũu igathira igakua rĩu aciari aitũ magwĩka atĩa na rĩngĩ mathukuru macio rĩu rĩ niĩ Ngai ndĩmwĩre ũhoro wa ma nĩ ndĩ mwarimũ wa high school mwarimũ mũndũ no agĩthomere Bachelor of Education Science na agĩkorwo mwarimũ ndĩ mwarimũ wa high school nĩguo no ndangĩopt kũingĩra biacara-inĩ so rĩu rĩ no nĩ kuga atĩrĩrĩ aciari makome extra cautious makome very very careful with their children tondũ rĩu nĩ gũthũku reke njuge mambo yameharibika nĩguo tondũ araugĩtwo twa andũ agima nĩguo nginya twana tũnini twana tũnini tũingĩrĩte thĩinĩ wa witchcraft and sorcery and all that nĩguo Ngai ndĩmwĩre ona kana kenda no gakorwo gekarogi no ũyũ nĩ mũicario nĩ apostle na nĩ ndarĩirie rĩu rĩ rĩu ciana ci ũgwati-inĩ mũnene mũno rĩu ũndũ ũmwe mũciari nĩ kwĩra mwana wake nĩ atĩrĩrĩ usichukue vitu za wenyewe ukienda shule niguo wewe tosheka na vitu zako hata ukijikuta kila nimekupatia hakijatosha wewe tosheka ukikuja nyumbani utaniitisha mimi niguo tondũ rĩu ũrĩa ciana cirekari nĩ nginya Illuminati ndandi na kairĩtu ka mwarĩ ũmwe wa my own sister karĩngĩrĩtio handũ horu mũno nĩ ahunjia managateithirie tondũ rĩrĩ mathiĩ cukuru rĩ mũndũ nĩ aroka akaheo nĩ twana tũrĩa tũngĩ ta biscuits kĩndũ gĩa kũrĩa na nĩ thikũ ici he cookies cirugagwo cia bangi icio ciothe ciĩkuo ciĩkagĩrwo bangi ona bluebird ũkorwo wacha nikuwekee bluebird no ĩna morphine kana cocaine kuma hau yes kana sukari wĩkĩrĩtwo ũrakĩona wĩna white nyingĩ na andũ amene cocaine yes kwĩna tũndũ ta tũu ũguo na they have become professionals ona mathiĩ makarinda tauro thĩinĩ wa ta cocaine kana morphine yo marĩ ĩgagĩkũnjwo wega makinya cukuru rĩ matigũkĩmenya ũrĩa mekũmĩrinda thĩinĩ wa
whatever solutions na cocaine maute kumeruta thino wa tauro kana nguo fulani. So we have to be very careful. So mwana akorwe very careful cukuru acie airwo ndakae kumenyera kuhe indo cia tu kumenyera ndakae kuhe netige kuria atige na indo ciene kindu giake gia thirari tiga simu useme yako imeisha. Yes, kindu kiria kingi ohoro wigie nguo semekirire ya nguo niguo sau ni wonaga ciana cirenda kuga ciri weva tubadishane blouse ama skirt ama sweater ama viatu wewe vaa zangu leo wacha tubadilishane leo. Naona so no riu shati warakuheri igakorwo ingirishwe magana-ini ta ma Illuminati kana Freemason kana ucagi whatever the case. So we mwana utara suspect wekirari ukaingirwo ni roho kiroho kiu gigakuingira ukakingirwo roho wa ukajire kuona kana wao ngeizi lesbianism maundu macio mothe mekuo. In fact let me tell you ona haria principles matangihota kwaria nini joy sukurimo even national schools na kwina outbreak ingetwa kuga. So one of girls schools one girls school I know about lesbianism. Kwina outbreak ya lesbianism ona this whatever homosexuality ona ndinajiriria ri so ona ndi Kiambu high school mwana kio mwanyitirwo ni kama undu kangegecagwo Eddie agikwo githendekia niguo nona so no riu thaici haria tukinyite thaici urocio wi iguru muno so riu ndingondenda kuga ciriri ciana ni ciringirio thiini wa evil covenants through clothes through shoes through socks kana wona we wona nguo yaku ni ora no amega kahinda kaigana ona it be an underwear kana whatever type of clothing ucoke umene ni acokio tagitanda-ini giaku kana andu kumiona iyo nguo ndukae kumihucia niguo kaba umewe na muti umeikie kioro niguo tondu he uri yathi gwikwo ucoke uthie wire aciari nguo yakwa ni orite na ndamiona ndamiteire niguo ugu niguo mundu agiriru no gwika nduka uguo ri nyambe taitwiki atiriri tondu ni kuri aciari angi nao makoragwo me hash ringi mwana no athie ayuo burana ya cukuru kana igoti. Yes na ni kuyuiwo ni kuri ciana careless niguo ni guthiaga uguo yona no ni kuri mwana wonaga atiriri mwana uyu wakwa ri she or he is very careful. Yes ndari ate kindu ndari ate burana ndari ate thogithi ungiona ni ate burana kana kiri okia kwire ni ate ri ni atike kumuhura kimera understand mwana ucio niguo ona mahinda mamwe isikira guthio na hathara so tondu wa mwana ucio tondu ndui nikia yani ndui kuria guote ithiite agirige no kuyoyitu ona so aciari makome me understanding no riu ngithie wone handu mwana waku so ni kora aciari akwa ni mamenyaga ndi form 2 na no horo wa deliverance ndio ndwari kuo ndio naku no horo wa ari kuo ngwicire no hari andu matamenyete wona mwana ni athie ni arwara kaundu ona ndagisara tata kwirewa si ni ena kiundu kiramuthumbura niguo twarira mwana ucio a deliverance worker niguo na deliverance worker marikuo na tutige gwitigira muno so nangikora nao Shama Kenzi mariokuo no ciana wona mwana another thing ungiona mwana arakoragwo na mbe imwe kana akiri top 10 ucoke mwana ni atuika the last 10 positions kana akorwo ni atuika number 1 on the other end niguo umenya mwana ucio ndari wika niguo so umuteithiririe uri ukuhota na wona ndarauma handu hau uguo ri mucware kwi a good pastor a good deliverance worker niguo umurusha sacrifice then kaundu kangi nona ciana itwike dedicated uria kwagirirwo mathabahu-ini mega niguo so twana tunini ona mwana anjiria githomo oya sacrifice ya ku dedicate githomo giake kuri mwathani niguo so maundu macio nimo tondu na wari ari mathi makaruta sacrifice ya mwena uria very true wakire ku dedicate aka dedicate kwa ngoma akoyo one touch so akire ku dedicate githomo giake kuri Ngai niguo so Ngai acure amenyire githomo kiu so athia gia the dedication mwena uria ari akaiwo
ona mundu ne jago meciria mwana ne yo meciria magikiro mwana ũngĩ magekirwo akaje go perform wega otoria destiny yaku ĩngĩiywo inengerwo mundu ni ndio yako ni Yesu so rĩu mwana ayo meciria ri kana yo njateo ri so ikaheo mundu ũngĩ niguo yagaikirio roho wa gukiga uria karutwo nayo kaneyo rĩu mwana ũkariga kwa siriri mwana ũyũ no ni ndaciarire nona so rĩu ona hakinya handũ ta hau muciari acwarire ahunjia mwana ũcio na hoerwo kiru that curse yatuĩka broken that spirit yatuĩka casted out mwana gũcoka nomo na njĩre gũ perform wega mũno niguo rĩu maũndũ macio niguo rĩu aciari makome very careful na ciana ciao na cio ciana ikosi extra careful itige gũthi kuoya indo ciene ovyo na indo ciao na indo ciao mamenyerere na icera niguo icera Ndigua ciana itigacere no ningi muciari amenye mwana ucio aracera nao ndame kwi ingikinya utangeta kugiria mwana ucio gucera niguo no riu uyuragia ci mwana ucio ri aracera nao tawe kairitu ndironire kairitu go class 8 akena twana twiri good ugizike kanga kairitu gaku gacere na kana sakagure kena twana twiri niguo ugizike kairitu gaku gacere na kana kagure what do you think would be the outcome anako no guciara niguo so ni horo wiku na aciari makome very careful niguo hengire kigoko riu wanjira wi mwarimu niguo na he ji hwera kinya riu mwana wa class 8 ri na class 7 yes thiko cino thita tene mwana ucio do you think mwana gukinya eji ucio riu mwana wa kuhurwo kana ni kwaririo ka mwana ni akurema ugwikate wita mucio so eji etagwo puberty the puberty is the beginning of stage get adolescence ithia ginya miaka 18 na sona no irigi go ikinya ginya kibao so ithiete na kugu uguo niguo so riu ri igiuga ciriri icuguma njaga yuma gaikuriro niguo kana kayo kanini kajanirio nako niguo kario haha kajanirio nako niguo sona na mwana ucio ri kindu kimwe gikuo kwa mwana ucio dedicate that child that baby on a very holy altar okay na si dedication ya kanua acha igana rimwe ya magana matano no why a sacrifice or Samuel yarutiro sacrifice Samuel yarutiro ndego ithatu niguo na ikonia ria mutu na difei itakivoyo kemwe gari sta 20 mwana ucio ndaho gucio muchawi wa muhotire Israeli hindi ona guo kwari guthuku niguo so even right now mwana ajanirio nake in fact ona na tikongatheka before pregnancy wana musi ono aconceive dedicate that child niguo ona ciaro dedicate that child again niguo na dedication tia one tia hinda rimwe ona wewe mwe ona mwana agithia na bena kura continue to dedicate that child to God ona we no we dedicate kwi Ngai so ni negotiate the bihu dedicate completely to God niguo nona mwana ucio kuri mute discipline niguo umu discipline wega so ni wagikinya haha puberty ri mwana ucio ndangirema aukorwe sawa uno guo Bible yugaga onia mwana njireria kugerera na akura kurari ndakauma ona uma ndagathi kuraihu agacoka ni campus imucokia unconscious campus imucokia njira niguo so mwana njanirio nake munyinyi riu nacio ici ciana ici cirathii igatuika rebellious ciakinya class 8 form 1 ri form 2 ri to ndiona nginya gwina ciana cirarega cukuru completely muciari niwe position yake niguo adil na mwana nake wasa kukode kudil na mwana akikoni single mother do sharia ananko niguo a father figure niguo se ola male friend amu abifriend mwana ucio niguo kana ona guka wao abifriend mwana ucio amoni what it means to be a man what it means to be a woman or like a woman child so kids or a girl child something like that niguo riu nigo igeda kuga aciari ogoni mwana aciari father figure angikoro ndaina a father niguo or a mother figure angikoro ndaina mother niguo so na riu aria maithite makai majira magatuika problem children so kwi cancerous
Okay. Counseling nĩ ĩteithagĩrĩria Niguo. it's a troubleshooting ministry. Counseling nĩkũhota kuona the root cause of the problem. Okay. Na cancer yakĩremwo rĩ Apostle Dora na Apostle Mirga Semiri macitwarĩrwo ciana icio daimon werutwo na mwana acoke nomo. Niguo. Wow. Tondũ daimon ndĩngĩkiuma nĩ ũndũ wa counseling. Niguo. Na nĩ warĩria ciaria wega mũno. Na rĩu to nĩ njũĩ rĩu rĩ tondũ niĩ nĩ nyendete andũ aya akwa magĩteithĩka. Na nĩ njũĩ nĩ ĩno nĩ thabarĩ twambia. Niguo. Na nĩ ndĩrona wĩna mabuku wĩna mo haha tondũ nĩ ũnjirire wĩ mwarimu. That is it. Na wanjĩra nĩ distributor kama mabuku maya gwĩ ciana. Na ndakĩmenya andũ aya akwa ni kwenda kũmatiga ũguo. Niguo. Tondũ nona ciana cia ciari aya matwĩroragĩra. No tũkwenda ci perform wega mũno. Na nĩ ngwenda ũndarĩrie ndagĩka cigana ũna nĩguo mũciari wĩ haha rĩ hihi mwana wake nĩ araremwo nĩ gũ-perform wega amenye mabuku maya mandĩkĩtwo nĩ professionals na amenye hihi ũrĩa angĩmona na mathukuru hihi arimũ arĩa maratwĩrorera haha me kũndũ mathukuru-inĩ. Nĩguo. Na producer wakwa nĩ ndona nĩ anjigĩra mabuku maya haha na rĩu haha hena KCSE English paper 2. Yes. KCSE French paper 3. Hey, ginya French. Ginya French. KCSE English paper 3. Bare ma gĩthũngũ. Ma gĩthũngũ. Mabuku maya ta ndarĩrio ũhoro wamo na ũndarĩrio ũrĩa ciana iteithĩkĩte tondũ nĩ ciana nyingĩ nĩ iteithĩkĩte ta gaka niĩ nĩ ndiakwĩrwo na niĩ. Rĩu mabuku maya rĩ nĩ ngoco ngĩmatwara ngoretwo ngĩrutania wĩra na principals a macukuru haha na harĩa so no mwaka ũthiĩ ũkwamba ũmakĩti ibuku rĩaku cukuru-inĩ. Nĩguo. Na thukuru iria ndwarĩte mabuku maya. Nĩguo. Taruta rĩrĩ rĩgwĩtwo KCSE English paper 1 demystified. Na KCSE English paper 2 demystified. KCSE paper 3 demystified. So mabuku maya rĩ na smart composition. Smart composition. Macukuru marĩa ndwarĩte na kwĩna macukuru na metĩtie French paper 3. Ikawa paper 1, paper 2 and paper 3. French paper 1, paper 2 and paper 3 demystified. Kaka ona ndũgũkĩhe nĩguo ngĩthomage French. Ũthomage French. Komasa ba. Jike mũfaraja. Rĩu mabuku maya kũrĩa ndwarĩte rĩ. Cukuru icio ci performete wega mũno. Nĩguo. With a very significant positive deviation. Yani mongerere mean score angĩkorwo marĩ na 3 ũkaigua nĩ manyita 5, 6. Nĩguo. Ta subject ya gĩthũngũ. Nĩguo. Nĩ testĩte na mathukuru maigana ũna na arimũ specifically. So na rĩu mwana ũngĩrora mwana ũguo waku wa high school kana wa primary school wone atĩ ndara perform wega gĩthũngũ. Na gĩthũngũ English subject is a key subject. Nĩguo. That unlocks all the other subjects. So wona mwana ena thĩna wa gĩthũngũ mwĩcirie mabuku maya. Nĩguo. English paper 1 KCSE English paper 1 paper 2 paper 3 demystified na smart composition. Sasa he kairitu kagorire mũciari wake agorire kena thĩna wa composition na English in general. So ndakaire kabuku gaka kagũrĩirwo kabuku gaka ka smart composition English demystified. Nĩguo. Na sasa ũngĩora ibuku rĩrĩ kĩratathi gĩkĩ rĩ nĩko katongoretie kĩrathi kĩao. Na composition nĩko kena igũrũ mũno tondũ kena 14 composition and 14 grammar. So akanyita total of 80. I think 80 is an A. So ĩno nĩ grammar. This is 40 out of 50. Composition 40 out of 50. Yeah. Wow. Na grammar the same. Na tegatira performaga. Gatira performaga. Na kaje gũthoma kabuku gaka ga smart composition English demystified. Okay. Kara improve mũno. Na nona haha ginya marks ciako nĩ njega mũno. Marks nĩ kaigũrũ hau. So ũguo nĩ kuonania mũciari angĩgũrĩra ciana iti performaga nĩ tondũ atĩ nĩ ngĩgu. Nĩ tondũ itirĩ na the right resources. The right resources. Ũguo wana mwana nda perform nĩ ara under perform gĩthũngũ. Mwĩcirie resources cia gĩthũngũ ta KCSE English paper 1 paper 2 paper 3 demystified. Nĩguo. Na ego perform wega mũno na paper 3 ina the new set books. Na ibuku rĩrĩ rĩandĩkĩtwo nĩ mũndũ njorua ana kũrĩa gwĩtwo Western. Okay. So Paul Nyamita. Okay. And others. Okay. So they are very
he's a supervisor of examiners. Okay. Koguo ni akoragwo akimenya kiria ciana ici cingĩgererio especially cia high school. Okay, okay. See. Ehe. Rĩu macio nĩ ĩyo nĩ set ĩmwe ĩretwo English Demystified. Ona ni gaka nĩ nguoya gaka. Ndĩrona nani gĩthũngũ gĩakwa no ndĩrenda kĩ improve rĩu tondũ rĩu haha ndona hena maũndũ. Niguo. Mangĩ ndĩragĩbatara kũmenya. Yes. Ewe mwisho gũkũ SYMO K tukaragia gĩthũngũ. Tũrĩaragia gĩthũngũ. Ngamera hello my friend. Yes. Aya, the most common English proverbs. Two wrongs don't make right. Yes. A friend indeed is a friend indeed. Rĩu ĩrĩa kuna compositions ciothe. All types of compositions no ũrĩa ciandĩkagwo. Na ĩgatarĩria. Na ĩgataragio nginya grading. Nĩkĩ anyitĩre A, nĩkĩ anyitĩre B. Yes. Haste makes waste. Yes, that's a proverb. Okay, when you try to work too quickly, you usually make mistake. Okay. Yes. If you snooze, you lose. You have to act fast to get what you want. That is it. So it's a very good one. Kaka ngwiciria ni ugutuhe twita team SYMO K. That is it. Etiguo. Kaka ni gaituru gaka ndira gucoka. Kau ni kega. Ikara na kau. Niguo. Kau ni gaku. Kamwe no guo. Ena mafuku mangĩ metagwo top students. Niguo. Top students ni series igĩrĩ. Top students I'm an appointed distributor also a top student. Mafuku mama mationekaga bookshop uro uguo. Set ĩmwe ni a class 8. Okay. Although class 8 is now being phased out, but mafuku maya ni very very effective. Okay. Na kuria mothe mathiaga ciana icio ci performaga wega muno. Niguo. Ucie mwana ukutagia top student akoragwo ena less than 300. Okay. So average ira toka tukiaciwa asiani from 300 onwards. Okay. Or and above. So na mafuku maya ni ma revision. Na ni mena all the KCP questions. Okay. Or most of the KCP questions since 2006 Niguo. To 2021. So hena mathematics, English, Kiswahili, science, and social studies and CRE. Okay. All and RA, okay. Religious education. So that's another very good set. Now, then there is another set, your top student. Kegwire SYMO K. Atolea mwalimu omwe. Was the leading school in the leading day school in the Ndikanateithike county. Okay. Ona sari thero. Ndamwiraga atiriri. Geria tu ona ugure ibuku rimwe for every subject teacher. Okay. Rĩu ndamu convince ire akigura ibuku riu. Niguo. Na akinengera arimu ake, akigana mĩcemanio na arimu ake. Believe it or not, cukuru ĩyo nĩ ĩracongereire last year. Okay. Day school number 1. Okay. Position 1 in the Ndikanateithike county. Okay. With a mean score of 5.7. Okay. So, mafuku namo maya ma high school. Kila subjects na kitabu yake. Niguo. Maths, all of them. Even home science. Niguo. Computer. Niguo. Business, agriculture, all subjects are represented. Na ciana iria na sigura ciana iria ciguragirwo ni aciari ao iko ici kigurwe na aciari ao aciri ni maiga na majire go perform wega cukuru. So ciana itia go perform ni tondu wa macina mafuku but ni mafuku maria magirire macari namo. Finally, last but not least, hena mafuku mangĩ haha distributagira company ĩgĩtwo Masterpiece. Masterpiece makoragwo mathondeketwo mafuku maya makoragwo mathondeketwo nĩ seasoned teachers and examiners. Okay. Tondũ mathukuru marĩa megatũ arimũ ao rĩu makanyitana from one teacher from one school, one very seasoned teacher from another school, makanyitana magathondeka company, magathondeka mafuku megĩtwo Masterpiece. Okay. Tau gũkĩte na mafuku ma biology. Tau ngĩrora haha kwĩna biology, data analysis and graphical methods. Biology, data analysis and graphical methods. Rĩu nĩ wĩra wa form 3 wothe ũkavirwo hau. With questions, answers, generally revision. Revision is a revision aid. Okay. It's a revision tool. So then we have biology, photography manual.
Igũteithia horo wa practicals. Okay. Then we have Form 1 biology, Form 2 biology, Form 3 biology, Form 4 biology. So mafuku macio no mohotire gũka namo samples cia KCSE masterpiece revision series of books. Niguo. Na mafuku maya mothe marendio na thogora mũbacĩrĩre. Niguo. Koguo mũciari nĩ ingĩenda mũciari erutĩre. Erutĩre kũgũrĩra mwana wake resources kana tools iria abataire nĩguo aperform wega. Niguo. So na agũrĩrwo mabuku macio toguo na ngoretwo ngĩthiĩ macukuru principals cia macukuru maigana ũna magakena. Niguo. Tau mũndũ ũmwe ndathire ngĩmwĩra we mũthoni wa anjĩre ndamwĩra we principal ndetagwo Gĩtonga no gũtua aratua macunda aigire atĩrĩ na mandĩte tũkĩari we wĩ mũthoni wa agĩcota kĩrĩa achotire na akĩnjĩra nĩtũkuonanĩra kũ icio ingĩ na kũu mbere. So they are very happy. They are very happy. Let us buy the right revision materials for our children and they will perform with distinction. That's what I should say. So ucio nĩguo wĩra wa Poor Comfort Logistics. I supply the best revision material, the best books to the students, to the teachers, to the parents. Na Bible yugaga atĩrĩrĩ, my people, my people are destroyed for lack of knowledge. You have enough knowledge here. So let us get this knowledge. So to gain on our knowledge here, Biblia, so to gain the knowledge of the life that we are living here in the world, and I believe we will perform with distinction wherever we go. Niguo igosa gukiuga SYMO K. Okay. Wow. Yes. Ni wagenia muno. Na no njende kwa to mafuku maya ona he mangi. Ni njui uguo. Maya no maria uhotire guka na. Ningi tutingigioka na bookshop yothe. Ni wagenia muno. Na ciana ici citu ri. Yes. Ru ni ruo rucio rwitu. Niguo. Na muciari kindu kiria ngihota ku invest na kio he mwana ni githomo. Hatiri kindu kingi That is it. Ti biacara ungimuigira ni githomo. Ona ti nguo njega ungimugurira ni githomo. Tondu na mugurira nguo njega akumikira mwaka umwe icoke taruke. No gathomo kari ukumuhe taru ni gathomo kari ndathomithirio ni aciari akwa niko ndirarira tha ici niko rarira tondu ugi uri ru ndonire ndi cukuru akiri uguo ndirarehe haha nginya kwari uguo akiri githomo kiu ndathomithio. That is very true. Uguo aciari reke ndimurie kindu kiria ungihota ku invest na kio na mwana waku ni githomo kana agatuika muini kana agatuika mutengeri ni arabatara knowledge iguru muno nona na mundu nginya muthomu ni nginya mbere ya andu nuonaga niguo nginya behavior ciake na nie tondu ru ni ndakabu gwa kwanza ni kangenirie muno gaka na tondu gaka ni kothiete na through ri ona ici ingiri ni ndiramenya na uhoro ucio uraria ni wa matondu ndina uma wagu ni nguria ciari mwitikire tu ku invest na ciana cianyu mwana waku hati na KCSE English demystified. Akiri magana masada tutu. Ginya tu tuothe. Kamwe magana masada tu na gaka composition ire 500. Gaka ni uheire. Toto ni nguoya tuothe. E brother iho yakwa ya ndehire high school. Na haha ni ngucagura ibuku rimwe. Ici top student ndi cigwa muno. Top student. Muthande gwa ndui. Top student Murata wako etagwo Vincent. No publisher mena group of teachers. Okay. Riu nake ni akadua Mount Kenya Legion distributor. Niguo. So I can source them and deliver them very easily. Oguo ri muciari kana we Meru kana we Naikuru kana we Isiolo kana we Madera ona gwiciria ni ukundigira mamwe guku ni undu wa aciari aria me guku Nairobi. That is it. Mundu amenda ri kana hihi magatuheaga list. That is it. Tukamera haria mari moyaga niguo ciana ici citu cithome ma niguo tondu aciari ni twendaga magiteithia niguo kumaheaga ng'ano to kumaheaga ng'ano ndamerire ndirimikaga sure taru ni ndimendageria migunda mundu egira na kamigunda kau na ndimeraga mutikerire ni mukandirikana niguo ona tha ici no ngumuria tani ndwanaitse nawe muno tatu na nyuki to anaitse au ndikwaga taru no urateithikire guku andu matirateithike muno ona ciana citu ndureke iteithike niguo muciari Murata wakwa muthuri uyu kuringana no igua gitariria ri ni njiona no igwe na uge muno
na nĩ aramenya kĩrĩa student waku arabatara ko tangĩmũhũrĩra thimũ ĩ ũmũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ mwana waku mwana waku harĩ ndĩrona gĩthũngũ tarĩu in fact ona nĩndaririkana he kairĩtu keho gaitũ ndĩraiguire nĩ karaperformire ũru mũno gĩthũngũ na nĩ ũkũnyonia mabuku the right books nĩguo no gwa Mashara Simon rĩu to maya ndĩ namo mabuku nĩguo na hizo ndo ako interact na arimũ all over nĩ njigu arimũ mabuku ithukuru ĩrahĩtũkũ makaje ithu tũhũthagĩra ibuku rĩrĩ ndairwo ũguo nani ngameyo nĩ hitho ngacoa thukuru ĩrĩa ĩngĩ so ndienda gũikara na ũgĩ ũcio so the thing is mũciari no nangĩnja atĩ mwana wakwa rĩ ndaperformaga geography nĩguo mabuku macio ona ndinakuona rĩ ma geography ya ndina mabuku mega waje thĩna wa mwana wakwa nĩ geography especially map work and interpretation nĩguo ngamũcaria ibuku rĩega na map work ta high school no na rĩkoragwo rĩgĩkarĩ 20 marks ogo nĩ biology akwe na thĩna wa biology practicals na essay questions they carry 20 marks rĩu tũgwĩka atĩrĩrĩ niĩ nĩ ngwenda aciari nĩ ngwenda ngagĩa na testimony at the end of this year that is it na nĩ njũĩ nĩ ngamarehe haha I guarantee you aciari arĩa magwĩtĩkĩra kũ-invest na ciana ciao ciana tondũ mwaka ũyũ nĩ matirekagĩrania class 8 na form 4 na class 8 na form 4 na metĩkĩre kũmagũra o na ihenya tondũ kũngĩhotekeka na nĩ ũkaigua testimony na then on the other hand so class 8 na form 4 revision should start from form 1 true so ta ibuku rĩrĩa English paper 1 demystified rĩ ndũgacinde atĩ mwana akinye form 4 nĩguo mabuku maya mothe magũrĩre mwana ona kumia form 1 ona ma top student wagũrĩra mwana ona wĩ form 1 na form 2 ta top students nĩguo makoragwo me topical ũguo nĩ kuga wĩra form 1 kado form 2 kado form 3 kado form 4 kado wagũrĩra mwana ona form 1 segũrĩthoma narĩo nginya form 4 nĩguo ongo nĩ English paper 1 rĩkĩanjĩgĩria form 1 paper and paper 2 ĩjagĩrĩ form 1 maikinya form 2 rĩ makajĩrĩ paper 3 nĩguo ũgĩkĩaga kũgũra mana ona seti yothe tau seti teno rĩ seti teno ya English paper 1 KCSE English paper 1 2 and 3 demystified nĩguo na smart composition is only 22,300 shillings nĩguo plus wakiongerera nĩguo kũrĩa ũrenda gũtũmĩrwo kuongerera 200 kana 300 nĩguo ũgakinywo nĩ mabuku harĩa urenda kũmoya ndĩmatũmaga na shatu nĩguo mauka nginya harĩa ũrenda kũmoya wow it is very easy nĩguo that is so good rĩu ngwenda ũheane namba yaku ya thimũ that is it nĩguo rĩngĩ rĩu mũciari ũrĩa ũkwenda gũcommunicate nawe rĩ mwarie nake na mũkĩmenya ũrĩa mũgũteithania that is it so njĩtagwo Samuel Kimani na rĩngĩ ũngĩkĩra mbeca kuona njĩtagwo Samuel Kimani Ng'ang'a so ũngĩkĩra mbeca rĩ rĩtwa rĩũkaga Samuel Ng'ang'a kana angĩcwo Paul Comfort Paul Comfort rĩu nĩ company ĩrĩa thondekete Paul Comfort Logistics so na namba yakwa nĩ 0725 26 86 60 0725 26 86 60 wow thank you muno nĩguo Paul Comfort nĩ ngũgwĩta ũguo na mũrata wakwa mũthuri ũyũ ndikwenda tu ũnyume ikinya nĩguo reke ciana ici cithome na megũthoma ona rĩu mabuku maya rĩ ngwĩciria nĩ tũkũcira nawe menye ũrĩa atĩ ũrĩũkaga gũkũ kaingĩ nĩguo na ũrĩa ona ndĩrĩmekĩraga video-inĩ ciakwa ta advertisement nĩguo mũciari ũrĩa ũtakuona video ĩno rĩ nĩguo mamateithĩke na ciana ici iteithĩke tiguo ũguo Ngai wa muoyo akũrathime nĩ ũndũ wa nginya ũgĩ ũcio wetĩkĩra kũnekĩra aciari aya na mataro macio wa matara na ũrutani ũcio ware na oho nĩ ndamenya na nĩ njũĩ mwĩroreri wake nĩ amenya no matter what you are going through ũngĩona the right ndungata ya ngĩrĩre ya nĩ gũkorwo wĩ delivered kuma ũndũ-inĩ ũcio ũragerera mũthuri ũyũ uga ararĩ na roho wa limitation ũrona kũhana atĩa kwĩna breakthrough ona we nĩ ũrarathiĩ na mbere mwena ũrĩa ndĩrakĩonire nginya we ndike kwaria mũno cia mũthuri ũyũ na
uguo ri mugetikagira guthoma maundu maria maroka guku na ni ngucokera ringi aciari ndimuhimize kindu kiria ungihota ku invest na kio he mwana waku tiki kana ki ni githomo mugurire the right resources twero ciana nyingi cibiraga ni kwaga the right resources undu unginjire aciari atiriri bara ndigunaga ati tondu mwana waku ni underperform ukamu asa mundu mwana ucio kiri uramutua kindu rebellious hindi ingi nituoka kwaria topic yo SYMO so mwana wa mugure the right resources na wone ni perform wega kenera mwana ucio niguo na ukamuri ward niguo ukamuri ward so ungiona ni wagura right resources na mwana daranyisania wega encourage mwana ucio niguo forward athi na bena ku perform uria kuhoca na ndukae kumuhura niguo so o mundu na kirathimo giake hindi we ndoka ni tukaria niguo na ni tukamenya uria thini ukoragwo hana thino ndio parisaga uria andu meciragia niguo mundu wa githomo fe haria akoragwo aroretio niguo ni githomo giake niguo na mundu ucio performaga wega thini wa cukuru nake haria akoragwo aroretio niguo othe manyitanagira haria mbe thank you muno na no nyende wewe muciari tondu ni njui njaragiria ciari ingi haha na age group yakwa ni njui niyo ni aciari muno tondu maundu maria ngerehaga haha ni njui no maciari acio that is it ni ngwenda unyandikire hau comments ini ringi maundu maria uramenya magiaga ciana thukuru just right over there no nagikorwo we hau hihi ne nduri mwana na hihi mwana waku ni arikirie thukuru ni njui ndungiaga mwana wa brother yaku mwana wa sister yaku kana karagwita anko kana auntie kana hihi ona akorwo ciana ciaku citikinyite ha guthoma geria ona no ugurire murata waku mu surprise na iturire that is it niguo no reke ngwire ndungimenyo no uteithie mwana na no uteithie waku rucio uguo ri Ngai amurathime na ni tumwendete muno na ni nguthi na mbere na Ngai atuteithie na atutongorie kugeria uria ciana citu ciguteithika no na ithu tuguteithika tume irumine cia ndira na tukamurehagira maundu maingi hihi mutagabundithio kundu kungi tondu ndirakwirire thiku ici actually no ngirora ni ndirakwirire ndirarehe ngano muno cia kumakania tikindekire turarehe maundu ma kwiruta namo gakurehera hunjia maragufundithia maundu nigetha hihi tondu ona tungikurehera ngano ri na hihi thina ucio mundu ucio aragerera noguo we aragerera ri nduteithika no ungimenya uria kuma thina-ini ucio ndio niguo uteithikite muno uguo na ni ngwiraga kaingi wanyita video ciakwa guku video ya wanyita ya kurathima ciana murata waku tondu ndungimenya undu uria aragerera uguo ni ngumutigira hau wanyita namba ya muthuri uyu muhurire thimu aria inake murie ciuria cigana no horo yigie mwana waku na ni ndiri murehaga gukai Ngai wa muya murathime na mwike wega thank you so much thank you alani wakwa the no taweri-ini araguna nyota ni muikima ikwirire irie na nyota munene ireneke ni undu wa wira waku aririkana ngendo cia thino murata wakwa ni ndakugeithia na ngeithi cia wendo wa mwathani maritwa makwa njitagwo SYMO K na ndoka haha gukwihoya na njira ya kwinyihia muno witikire kunyitirira na gwikira rwimbo ruru rwitagwo thino no ta weru-ini rutuike skiza tune thimu-ini yaku no ndu uria gwika no kuhihinya *837 *1456# na weka uguo ni gukorwo unyitirire na njira nene muno Ngai wa muoyo akurathime na gwike wega Njitagwo Karuruanga Mutua Ruhiu, director wa Tayari Lands and Housing Limited, otoria tugaga ati ni twacoka kumwitira uhoro mwega wi guku mwena wa Nanyuki. Twacoka guku Nanyuki kumwitirira mugunda tureta Nanyuki phase 2. Mugunda wi hakuhi muno na Nanyuki tauni na tauni ingi haria twitaga ya Juakari. Kuma haha mugunda-ini guthie tauni-ini ya Juakari is only 1.5 kilometers. Guku mugunda uyu kwi mai maria tungiona haria ma borehole, kwina thitima tungigucithia, kwina thukuru, kwina mathibitari
na kwina motungata maria mothe mabataranaga hindi iria mundu arenda kugia na wako kana guikaro. Ino wa mugunda uyu tutinangitie broti cia 50 by 100 na broti ici turendia na thogora mwega muno, thogora wa ciringi 180 hari mundu wa cash buyers, na tukera mundu ucio ungi utari na ciringi icio 180 arute o deposit ya 50 ici ingi arihe kahinda-ini ka mieri 6, tukamwira tukumwenderia na thogora wa 200 angikorwo ni wa installment. Ungienda gutukinyira no utuhurire namba itu ya thimu na niyo 0715999909 kana utukore kuria gwitu office mwena wa Thika, building twitaga Mco Plaza hakuhi na mukawa munene twitaga Crevas Inn Hotel, gorofa ya 3 room 303. O tukamwira andu aitu ukai tuiguithie twi hamwe tukure tu hamwe na mucio munene wa Nanyuki.